Nĩ aikari a Gĩthũrai makĩonania ũnyiti mbaru kũrĩ thirikari thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũrũgamia andũ kuma mabũrũri-inĩ ma na nja kũiyũkia ciana kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa watho wa adoption ũndũ ũmwe na wa mĩciĩ ya ciana cia ndigwa ũrarorwo werũ. Aikari aya maugĩte kũrĩ mĩciĩ ĩmwe ya ciana cia ndigwa ĩrekũĩrwo gũkorwo ĩkĩendia ciana iria makoragwo mahonoketie makiuga marĩ na hahũ kuona ona ciana ciao ciaga kũiywo nĩguo ithiĩ ikendio nja wa bũrũri. Tunalala tukilia usiku na mchana juu ya watoto wetu. Hata hao unasikia wanarangaranga huku, hata hao ni wetu. Wamama wengi wenye wanasikia watoto wamepotea, wajui wameenda wapi. Rais wetu aliamua na akasema hakuna watoto wengine watakuwa adopted kwenda nchi za nje. Rĩu nĩmorĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ harĩ kũrora watho ũyũ wa kũiyũkia ciana nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ũcio ũkĩhanĩka ũrĩ na ũma. Jaribu juu chini vile umejaribu kupigana na hii mambo, kwa maana sisi wamama tuko na uchungu sana kwa watoto wetu. Bwana Kinoti tunamuuliza akamate wote ambao wanahusika na kusumbua watu wa child welfare. Pia bwana DPP tunamuuliza akamate watu ambao pia wanauza watoto. Kiumia kĩmwe kĩhĩtũku ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ nĩmaragiririe bamĩrĩ ĩmwe kuma nja wa bũrũri kũiyũkia mwana ũmwe kuma kũrĩa araikaraga thutha wa thirikari kũruta mũkana ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.